Ni mururungano wa muingi wa Kiambu magiteta kumana na gwikururia kwa macira igoti-ini riri makuite ibandiko iri na ndumiriri ya maundu maria marenda matangikirwo ni kiama kia mawakiri LSK. Aikari maugite ni manogete kumana na kunyamario ni mawakiri a igoti ria Kiambu makiuga nio makoretwo mari muhinga munene hari gutuithanio kwa macira mao. Na tugete atiri thiini wa Kiambu ni tuonete mathina maingi muno igoti-ini ririto ni jaji citu amajaji maitu kuhinyiririo intimidatwo kwiragwo uria megwika kubangagwo kuhurithio transfer oguo magatigania makesi mito matari mariku ugakira kiroko igani mathiete othe tariu ha tuhuriwo transfer majaji mothe tugatigirwo meri na andu cio ndungihota gucabu andu a Kiambu high court itego ni gukona majaji maingi no ni undu wa cartels ciguku na andu marigate nio kusema guku turaiga umuthi andu a Kiambu nio kusema turenda kuga atiriri kwe macira maingi muno mathiete na mbere gukorwo me guku igoti-ini ritu mategucugurikirwo no ti undu ati judges matire kuo na ti andi judiciary matitumite judges ona to guku gwitu Kiambu turatetera Kiambu county yothe tondu accident wona cia happen andu aria othe mara seek justice nigetha magwe compensate ni undu wa andu a gukorwo makiri mutino-ini matirahota gukinyira kihoto kiao tondu mawakiri maitu marakomera fairo magathie na mbere na gwitia mbeca na matiratwara fairo kwi majaji. Ni tui wega jaji ndari mumwaririria na katiba ya bururi uyu yugete yambirire kuga the supreme power belongs to the people of Kenya. Nikio tutanoka na thigari tutinoka nginya na kanjo tuoyana kaionaga icokoro ka aikari a Kiambu tutetere majaji maitu twina macira ngiri na ngiri makomete guku tondu fairo ciaithirwo ni mawakiri ni metirie andu ito mbeca macira magituika intimidated na nikio marari na mubango wa gutransferithia majaji maitu marehe majaji mao maria marituaga cira uria marenda marina mathuguta maingi aikari aya marauga kuri na mawakiri makoretwo na njama ya kuhitha fairo cia macira mao wona ihinda ria gwitika thitango ria Kinya. Toguo tu marauga mawakiri acio makoretwo makimetia mahaki undu rio tigite family nyingi na ruo na kigiriko amu ni andu aingi mario njera-ini matari metika thitango. Ndatete mwana 2011 na ni ndarehire cira wakwa guku na cira ucio ndwathire wega na undu ucio ndwagenie to mwana wakwa ni athire uguo na mundu uria waguthire mwana ucio wakwa augire ati ni untouchable na akiuga guthacukura koguo ni ndaiguire horo ucio tari mwega. Undu wa kene tukita guku na my father in law ni undu wa mugunda agatunywo mugunda ugathie uguo ukagia nginya maratathi ma maheni ukagia nginya taito cia maheni na undu ucio no iroreirwo uguo no ukaga gukorwo kiroro na hanini riu koguo undu ucio gakorwo ndurite muno na ngaigua ne ngoigira na njuke hanyitanira na andu a Kiambu nigetha tuge Kiambu no nginya there na njoke njuge atiriri Kiambu gwatwikira nekuo kurira hago maundu maria moru twakuthura twithutha tutikwenda gukorwo twithutha ringi Kiambu ni twenda maundu macenjie ofici cenjie maundu mothe magirire nigetha tuhatihaga hande ta andu matathuranire ti tandu me thiini wa thirikari tuhana ta andu matiganeirio Kiambu nikuo gwithutha muno maundu-ini mothe turabatara maundu magaruruka na macenjie kiri ugathie ugakora mundu ucio wa nduthi ni aremwo ni kwirugamirira oka haha igoti-ini agatureragwo ni mention ugakora mwaka ni wathira gutire hindi cira waku ugathikiririo ringi ugakora jaji ringi uria ungiuka umuhe mateta maku aguthikiririe ringi wi hakuhi kuheo kihoto giaku ugakora jaji ni athire. Riu undu uria ndinaguo ni atiriri ithue turi andu a nduthi agu Kiambu ri na kuria maturigiceirie ri ni tondu guku ngirora andu aya othe koro kamera no cirore aya othe maikarite guku ti mucemanio mokire no mokire nigetha mateithio na mone kihoto kiao. Iguru ria uguo ni mareganite na guthamio kwa acirithania a igoti riri mahinda kwa mahinda kuona aingi ao nio makoretwo magithikiriria macira mao amwe makiuga ihinda-ini ria makiria ma miaka 5 matire mona kihoto kiao. Riu ihoya riao ni kuri president wa LSK Charles Kanjama kurora mateta ma weru niguo mahumurwo thabari cia igoti-ini. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.